Borithi athika nĩ manyitĩte ekwĩrwo mũgwanja na hĩndĩ o ĩyo makahithũkia thimũ inya. Ngari na nduthi iria ciĩtĩkĩtio ikoretwo ikĩhũthĩka gũkinyanĩria wĩkinaĩ na kwagagia mũingĩ wa Thika. Kũringana na kamanda wa borithi wa Kiambu Nuno, ekwĩrwo acio maranyitirwo itũra-inĩ rĩa Kĩandutu kũrĩa borithi mahithũkĩtie thimũ inya cia wĩici. 4 phones were found in this vehicle. 3, the owners have come forward, identified the phones positively. 1, still we are looking for the owner. Also in this motorcycle, we have arrested somebody, taken to court. Nuno augĩte ekwĩrwo aya makoretwo makiagagia mũingĩ na ciĩko cia wĩici na magutha thimũ, makora na kibikibi na gũikia thimũ ngari-inĩ yao na kũra na nduthi oyo ũndũ ona manyitwo magakorwo matarĩ na thimũ icio cia wĩici. Park this vehicle in a very strategic point, and the telephone numbers will be thrown in through the windows into the vehicle. So when you pursue the rider, you arrest him, you will not find him with the telephone number. Nuno augĩte nĩ marageria kũmenya mwene ngari ĩno, akiongerera kuga atĩ nĩ manyitĩte ndereba. We have impounded this motor vehicle KPP 233G. It is a Mark X, and we are finding out who the registered owner is, and we are going for the registered owner. Kamando cio nĩ amenereirie rũhonge rwa magoti nĩ ũndũ wa matua mamwe ma kũrekereria ekwĩrwo na bodi, akiuga ekwĩrwo aya macokaga matũra-inĩ na gũthiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ. Rĩu akoria ũnyitanĩri mũgacĩru wa borithi na rũhonge rwa gũcirithania gwakinya nĩ macira ma wĩkinaĩ. The challenge we are facing is that we are arresting these people, taking them to a court of law. They have the right to be given bail. This is their home. Where do you take them? They will come back, finance the litigations, continue committing crimes. These are the challenges we are facing. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.